Nega da un ego dina bre na coñita nera na i due te goko de no studio sito o que dina bre na go tua mo kirata farera ari u giri origitani mo karu na tuena da gitari shege kuma da mata hospital na da gitari hi he modo wa koro a igera meta boi ne da ge kaine no a kora to kia re reria ni arona tura re rio horo wegi e dina wa meningitis muso kera tu hanini na jira guhi no wa koro watu ta re re meningitis ne ke re hago ne ke to menyagate ugo ne kuga dalili na dalili shi kora go ihana atia he modo mo koro he modo mo nini na he moana. Ah, ya begusho kiri ega do mudikiriria wa tafarire no ito jega ya origitani mukaru. Nigo ikarani hamwe na ithura gutwa na ithwe. No ore ora ingira tha ici tugukaribishe. Tukwaragi uhoro wa meningitis. Eria tukugite kana gugite hau kafere ni niku uibo wa ngothi eria ikoragwo ihumbirite hakiri. Kuma ngothi ire tutaga skin na njwire. Uthiete na kuu kiongo thini hakirine. Hena ihende. Gugita nero tuwe kata, godhio ena ajure tumitaka skull. Ihende ture mitaka skull. Alafu godhio egeru mere ile ekora wehubirite hakiri tumitaka meninges. Kogo oibo, tuka mitana githungu meningitis. Kumare uhau he godhio udhiaga hakiri ni direct. Kogo yoneo erigagiriria hakiri. Kumana na infections, kumana infections nutemeri mutu datu reha gwenetu tabi. Kuma hau nito kugeti ya terere, meningitis gote ya mudo itagenyita. O mudo wode, kuma mudo monini, o kanaga gushi ya rogi, ya mudo ya mukuru shushu, kana gukore ya mukuru, ya mudo muwede, gote mudo itagenyito. No hea dume ugu watine, mwone nane nene gutu kira, kada gukira duwale ya matare na kawadhi o wode, wako nyitone, meningitis. Maita maige, shianairia shiedhe wame ya ketano, ado are akora koro mena makiria ma miaka 65 na 5 guthie na iguru moduo ndiongikoro mwiri wake ndurahota kuhurana na mirimu ni gukoro hinya wake wa kuhurana na mirimu ni uthiete the tugaga low immunity ta modu ina mirimu murimu ta wa sukari murimu ta wa pressure murimu ta wa higo murimu ta wa ngoro acio ni ukuona ni andu they have chronic illnesses mirimu ile ta honago ni u control to control aga kana tukamithondeka ni meguikara maisha mega maisha matare na thina no bado ni meguikara magithondekagwo ninge he na andu maraheo dawa ingi tugaga ci nyihanyi hagia kana cigathumbura kana cigathenia u hinya wa thakwa wa mwire wa kurwana merimo ta mundu urahuthira dawa cia chemotherapy dawa cia chemotherapy ni ta iria chemotherapy ni ta iria cia guthonde ni iria cia guthondeka cancer ni ngihe andu makoragwo mahetu ciega ukaigwa ucio ni ararwarire higo ni arathiri arekirwo yangania he na dawa tu maheaga ni getha ciitikire higo yo itikire guikara mwiri-ini wake itikire kuruta wira ciguane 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 na mwiri wake kugu acio ni megukorwo na dawa cikugiria mwiri urwena kiga kiu waheo akorwo ni higo na maita maingi dawa icio ni cinyihanyihagia ũgima ũhoti wa mwĩrĩ wa kũrũa na tũtambi tũu kana infections hena gĩkundi kĩngĩ ngugĩte mũndũ ũngĩkorwo na injuries kana gũtihio kĩongo rĩngĩ agĩe na mũtino wa barabara kĩongo gĩatũke kana agwe kuma nyũmba igũrũ kana agwe kuma mũtĩ igũrũ kĩongo gĩatũke kana agũthwo nĩ kĩndũ kĩongo gĩatũke bacteria kana tũtambi tũu nĩ tũkũingĩra ũhakiri-inĩ kana ngothi-inĩ ĩrĩa tũmũhe meningitis ningĩ nĩ tũkugĩte andũ aingĩ arĩa matarĩ maranjĩrĩria gũthondekwo arĩa mena mũrimũ wĩtagwo wa mũkingo mũrimũ wa mũkingo HIV means human immune deficiency virus ũnyihanyihagia kana ũrũaga na hinya wa mwĩrĩ wa kũrũa na mĩrimũ kaingĩ njiguaga arigitani aingĩ makiuga ũrũaga na thigari cia mwĩrĩ exactly rĩu ũrĩa ũtoĩ ũtanjĩrĩirie gũthondekwo nĩ gwĩkore na meningitis maita maingĩ mũno he mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na mũrimũ ũcio wa meningitis tondũ rĩngĩ nĩ athĩnjirwo rĩngĩ akĩriganĩrwo o kaũndũ gagĩũka akĩgĩa bacteria icio ĩthiĩta no rĩu ũrĩa tũĩkĩte rĩ the modern medicine nĩ tũrigagĩrĩria maũndũ ta macio ũkuona mũndũ athĩnjwo hakiri nĩ ekũheo antibiotics ningĩ ũngĩkorwo na mũrimũ ũngĩ handũ hangĩ tũkugĩte ta mũrimũ wa matũ mũrimũ wa sinuses mũrimũ wa pneumonia tũtambi tũu kana bacteria icio cingĩhe mũno thakame-inĩ cigũthiĩ hakiri-inĩ ũguo nĩ cigũthiĩ cikũhe meningitis
ah to kugete gutire mundu ta nginyitwo mundu na bado nto kugete atirire kuligana kunige kuligana na kuria wikaraga andu are ngi maikaraga ishaginere ni mekugya murimo cio wa meningitis na andu are megishangini uko hana tare outbreak no really dukoragwo ya outbreak ni gukoro vaccination ni nyingi muno kana tutabo mundu mundu eh tondume they exposed to the same surroundings. Eh kiria ndirakorana na kio muthenya ni kio mundu ucungirakorana na kio muthenya ni kio turacumania na kio muthenya ko gwakoro ni tuna chances cia kugia bacteria utukugia. Makikoga ni kugwatania. Eh he umagwatanagia but in a very indirect way. Tondu angikoro ndi na pneumonia hekidu tutaka community acquired pneumonia eh ni ukugwatia ucungi na ucungi na infection yangi hamuno guthie hakirini. Okay. Ciana iria ciethe wa mwakomwe citi ko present ta dwagima tondu ni nini mwana ucio nde kumenya kwaria niguo eh ni ngihinya wake wa kurwana mirimu ri nduri uragima rafi yo uri othe kuwo we ekurira muno akoro no rugari na hidi wararira ri tumitaga irritability ri nyuko igwaga thauti gake ni gacenjetie tugaka high pitched nyuko igwaga thauti ke iguru gathita taka ina soprano Teoria mwana teoria ya kawaida na maita mage ni megukorwo na urugari anini muno nio megukorwo na ngingo kumagara kumagara kwa hiyo ndio kuitaga stiff neck na wadu are akuru bado matiwo present ta mundu we na ngima mwega wa mwire kana ucio utari na ugima hinya wako wakurwa kana thigari ciakurwa na mirimu unyihanyihete maita maigyo na akoro gukoro no rugare ndu gukoro rugare wa iguru akoro ni gukoro na stiff neck ni ya gucaririria ndi gukoro i classical area angeria kuina mia gingo ni ekuigua no age gukoro agituro ni kiongo muno no bado no gikumutura arafu ni gukirigana ni kiki gikirehete angikoro ni pneumonia nayo ni ukonena ena maundu marakuonereria ena pneumonia angikoro ringi ni TB meningitis tukugete bacteria TB ni bacteria iyo nayo yukaga differently onakorwo ni megukorwo na symptoms ya meningitis ta guturwo ni kiongo muno no urugari na ringi kumagara kwa ngingo ka urugari ka ugakoragwo ke low grade ni megutina muno tuko ni megute kilo maundu macio mangi monekaga he mundu ina TB nake mundu wa kawaida mundu immune system yake tugikiuga ni reasonable kana ni njega iguru egukorwo muno ni kurio ni kiongo na kiongo giki tugira ni kiria gia primary tondu thina we kiongo thiini kiajiriria gitiratiga ni gutura fio ni ekuigwa rugari muno na ninge ni egukorwo na stiff neck no on top of that hema udu bagi mokaga he gutahika kuigwa mwiri utari na hinya kwaga kuona wega mundu utari akorwo na thina wa kuona no rundarona wega kung'ang'athara tukugite conversions ni kunyiso ni kiundu takira kinyitaga mundu ina kifaa akomagara uguo akomagara mwiri mugima na akainaina ouria murimu uthiite wacenite kana uthukite ugikiraga he mundu nginya kuremwo ni kwaria he mundu gutuika confused gutukanirwo na he mundu ugutuika comatose na no ahuti hau reke tugayanie kana hihi meningitis yonanagia dalili imwe mundu igikiro gia thi kana kiri iguru kana ukoragwo uhanaine wothe meningitis re ibiana faces na acute meningitis maita maingi ni yanjagia na guturwo ni kiongo muno na high fever na kumagara kwa ngingo no uri na thi ikarite mwiriri noguo mundu eguthi athukite noguo eguthi arwarite muno uko na ikaranga ona no ikoro ni span ya ida kana dagika 30 ukore mundu ucio ni anjia gutuka confused gutukanirwo ni are muni kwaria ni anja kungangathara ni nginia ni aringika comatose no ri wege kinya hau kung'ang'athara gutukanirwo kwajia gukorwo wi comatose ni uringikire fiu ni kuonania it's very severe no usually we look at it in acute phase na wame ungigua kai wina dalili one mwa meningitis the most important thing ni guthie kwa daktari immediately tondu meningitis ni murimu very dangerous ni ukuraga mundu in hours mathaa maigana ona mundu no akorwo akuite na
tena ore gugete re gukurigana niki ki urehete okay mudu ina bacterial meningitis mm-hmm. de gukoro ahana mudu ina TB meningitis although TB ni bacteria mm-hmm. no heka difference hanini mudu ina viral meningitis mm-hmm. de gukoro ahana mudu wena bacterial meningitis okay. mudu ina fungal meningitis e gukoro e also different ndo nige mudu ina immune system jega kana hinya wakoro wana na mulimo mwega mm-hmm. aho ta ko delay go present oligirigidania citrona na ihenya ta mudu ina immunity jega okay ani gugu toiga mwana de go present mwana dange utakuga ni arare yo ni kiongo mm-hmm. na mwana dange maita maingi matikoragwa na stiff neck mm-hmm. ni ukorona gigo yake dire na hinya bado meninges yake no irakura, brain yake no irakura, mm-hmm. factors nyingi. Ni wake igwira mwiroli wa origitani mukaruho wainu wa umothe. Dalili ici ni nyingi iria tutunganaga nacio na nikio twagucokerera ukorwo kimenya niki na ki na ki ungikorwo kiigua mwireini na ukorwo gicireria thina uyu na ukorwo githie nginya gwetha origitani na ndaramenyithio ni tugwikiria ringi oro hanini no tugicokereria ndagitari ni agutwira ni miri mwire kwi wengi iriyanaga hihi kana thiete kuhanana na thina uyu wa meningitis na o haria tukugete o marita arigitani mumenyaga atia thina uyu fiu fiu ni meningitis ni turacokereria oro riu.